He kindu twendeirio gitagwo the American Dream. Yo ni twendeirio muno na tukioneo niyo tari yo baseline ya gutuika successful. Ati waumagara no ungitherema. No riri tutiumagara ni kwenda ni kwaga wa gwika. Ni wathoma wega ithu ni twathomire githomo gya Kibaki wega twathie secondary no wahetuka no ka university no warikia wina kothi yaku. Ni wetha wira gutire kundu utatwarite CV gutire email utatumite ugakua ngoro opportunity next area kuoneka ri ija wa bururi ugwika atia ni kumagara no ru ni gukoretwo na ungumani ukoretwo ho ugakora ati hindi iria mukenya araumagara especially amarathi na agency ni ukumagara ugithie kumenya wathie gutuika nurse wathie gutuika nathi no ugekora wira uria wathie kuruta tiguo ucio. Hena horo ira kwandiko ni Citizen TV makiuga kwina Kenya 78 marutiro kuria Bama kuria Asia matwaritwo kambe cia ngombo. Mundu ucio akiuma Kenya ri agithie Asia ri amenyaga aguthie handu arute wira one mushara eteithie na ateithie aciari yake tondu ungirora generation ino itu tha ici currently aciari itu ni merutanirie muno magituthomithia riu ri ni hinda ritu tumanyitirire na hindi ira mundu umagara ri wathi wekora kambi-ini ya ngombo ri gutiri undu ungika niguo nikio ndauga atiriri Africans thuthuothe ri ti ati ni Africa tuthuire aca ni kanya kagaga tondu warikia kothi yaku ri wathie cukuru ri wa graduate ri waga wira ri handu wirute muoyo ri ukona umagare na nikiona atiriri ungithie bururi wa US ona umena mathina mao tondu kwina aria maraikoma streets ini kwina aria urigwa maraikara mari ingi handu hamwe yani no ri at least ni aramenya atiriri ni akuona gya kuria ni akuona ya kwihumba ni akuona wa guikara na ningi ni akuona kindu angituma kwa mucie ni akota kunyitirira aciari yake ne nyitirire kuria njari kwina opportunities nyingi muno ona no age no ume guku uguo uthi utuike driver ni tumona kuria TikTok uthi utuike mundu wa Amazon delivery uthi utuike mundu wa delivery kana o wira wothe no wira ucio ri ni ukota go sustain no kuhe mushara mwega gukira kirio ngiona guku wi Kenya. Shesheni hakuhe nawe.